nĩ kũhũrĩra taũni itũ ya Nairobi, mũciĩ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa ngengere. Haha harĩ na mũndũ mbica wĩtagwo Sakaja, ũyũ nĩwe gavana wa Nairobi, na nĩ anyitĩte ũguo akenyita kanua kũnjĩte ngundi. No taũni ĩrĩa ndamĩrora nĩ taũni ĩrĩa ĩrehetwo haha, nĩ taũni ĩronania ĩhana kũririma, taũni ĩroneka ĩ nyinainu. Neno nĩyo taũni ya Nairobi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũgwĩtwo Sakaja rĩrĩa ekaga kampeni nĩ akoretwo arĩ mũndũ wĩna ũrugarĩ. Sakaja nĩ onanagia arĩ mbeũ njĩthĩ. Sakaja nĩ ahete andũ a Nairobi mwĩhoko, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu magakorwo nĩ maramwĩhoka mũno. Rĩu ira nĩ aronekire arĩ mũndũ mũthitu. In fact, ngathĩti yandĩkĩte the image of a hunch Nairobi governor, mũndũ wĩna mũthitu, mũndũ ũtararĩ na riri, akĩmenya taũni yahota gũkorwo nĩ yathiĩ. Rĩu rĩ kũrathiĩ atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa Sakaja ekaga kampeni nĩ aririe maũndũ marĩ ma bata mũno, na Sakaja nĩ onanagia atĩ ena bata na Nairobi, naugaga lazima iwak, no kinya mĩbango yake ĩrute wĩra. Rĩu hĩndĩ no augaga lazima iwak, nĩ agĩkoragwo akiuga atĩ, kana nĩ onanagia atĩ ena maũndũ ma bata mũno agwĩkĩra bũrũri ũyũ. Nĩ ũkũririkana nĩ augire atĩ nĩ gũgũkorwo na 5 barrels, ndiũ kana ciarĩ inya kana ithano, no ngathĩti ĩno ndĩkĩgwetete hau. Nĩ ndĩraririkana na ngĩona kĩndũ kĩu nĩ kĩega mũno, atĩ Nairobi ĩgayanio anga maita 5, na rĩu nginya rĩu ndagĩka ĩno tũtirĩ twacoka kũigua nyamũ icio. We nĩ augire atĩ na bũrũri wothe ũkĩigua nĩ egũkorwo atĩ ũgĩthondekwo reri ici thiaga tũmĩgithi tũnini nĩgetha tũhũthĩrwo mũno nĩ ũkui gũkũ mwena wa Nairobi. Nĩ akiugire nĩ gũgũkorwo na bus terminals, stage ya bathi ya bata mũno. Oro ũndũ ũmwe na nĩ augire atĩ nĩ gũgũkorwo na maũndũ ma kũgegania, na Nairobi ĩkorwo atĩ ĩrĩ a modern functional city. Ĩno nĩ city ya kĩrĩu, na city ĩrakorwo ĩgĩkinyanĩria ikĩro ĩhane ta maũndũ marĩa mangĩ. Hĩndĩ wekaga ũguo akĩhũthĩra mĩario yarĩ mĩhake maguta mũno, nĩ agĩkoretwo akiuga atĩ health care kana ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ agũtigĩrĩra mathibitarĩ maitũ nĩ maruta wĩra. Nĩ ũkũririkana we gavana wa Nairobi nĩ augire atĩ gĩko kĩrĩa gĩtwaragwo Dandora nĩ gĩgũkorwo gĩkĩruta hinya wa gũtũmĩka. Rĩu agakiuga atĩ gĩko gĩkĩ gĩkũruta hinya wa thitima, hinya wa gũtũmĩka, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu andũ a Nairobi makĩona ũyũ nĩ mũndũ wa mwanya mũno, na nĩ mũndũ ũgũtũma tũthiĩ na mbere na njĩra njega. Rĩu mũthenya wa ira nĩ harĩ ngirimiti ĩracainanĩirwo, na President Dr. William Ruto ndanacaina ngirimiti ĩno. Ĩronekire ĩgĩcainwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, ũrĩa ũkorwo tarĩ we chairman, ona ningĩ no ĩgũkorwo ĩgĩcainwo kana nĩ ĩracainirwo nĩ Musalia Mudavadi na mũndũ ũgwĩtwo Gavana Sakaja. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndeto harĩa yanjĩrĩirie nĩgetha tũkinye haha nĩ harĩa ma MCA maugire ciaigana nĩ ciaigana. Ma MCA 90 magĩcaina atĩ nĩ makũingata mũndũ ũgwĩtwo gavana wĩra. Ma MCA mayo maugire atĩ kuma rĩrĩa gavana Sakaja aingĩrire gũtirĩ ũndũ orona ũmwe tangible, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩrota ũguo uge ũyũ nĩguo mweke Nairobi. Gwĩtuĩka nginya basarĩ onacio itineanagwo, na gavana agĩkorwo atĩ ona ũngĩmũhũrĩra kũringana na ma MCA ũmwĩre ũrĩa kũhana ndangĩkorwo andoyaga thimũ. Ndeto ĩno nĩ yarehire kĩenji mũtĩ mũno, na gũgĩtuĩka atĩ ma MCA ma UDA nĩ metirwo nĩ president kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, nao arĩa marĩ a mwena ũrĩa ũngĩ wa Raila Odinga nake akĩmeta kũndũ gwĩtagwo Jaramogi Oginga Odinga Foundation, na makĩarĩrĩria maũndũ maya, na magĩtuĩka atĩ rĩu ningĩ Sakaja nĩ agũkorwo akĩarĩrio, na magĩcoka magĩkorwo me hamwe, na ndeto ĩyo ĩkĩhana ta yamba gũthira. Rĩu thutha wa maũndũ maya mothe nĩho haragĩũkire mũthenya wa ira atĩ rĩu kũrĩ mahinya maingĩ magũkorwo kana makĩgayanwo kũringana na ũrĩa kũratuĩka. Hihi nĩ kũraririo na kũratuĩka atĩ mahinya kana taũni ĩno ndĩkwehererio mahinya no kwarorwo wega gũkoneka hau nĩho mũthako ũrĩ.
maundu mamwe ma ukorwo magikwo ni ati tauni ino ni kuhuthira ciringi bilioni 80 maundu matiganite, na timu iria igukorwo ikimurika ndeto ino igukorwo igitongorio ni Musalia Mudavadi. Ni kuratuika maundu mamwe ni water and sewerage, guku ni maundu megie mai, ni kuri maundu megie mabarabara, ni kuri maundu megie ndarasa, ni kuri maundu megie drainage mai, tari uria rwa ikurai na thina na gutuika rwa ithikire Nairobi na maundu mangĩ ma gĩthemba kĩu. Ni kuratuika ati ngirimiti ino ni igikirwo maundu mamwe maria magukorwo makirorwo muno ni ati hari ciringi bilioni 3.7 ikuhuthika, na mbeca ici ikuhuthika ni undu wa matawa ma barabara. Na ni wega njuge na njuge yo ngiuka umuthi ngiuma kuria nyumire kindu ta thaa 10 nginya haha hetagwo Dennis Pritt Road, ino ni iria inyitanitie na State House, matawa matikurutaga wira. Thika Road matawa matikurutaga wira, na nginya Dennis Pritt Road iria inyitithanitie State House, matawa ma barabara matikurutaga wira. Shesheni hakuhe nawe.